Gĩkĩ nĩkĩo Githagathago kĩrĩa gĩtumũkire hakuhĩ na wabici cia komiconi ya kũhũrana na ngukumio EACC. Andũ makĩgiria maithori na angĩ makĩũrĩra ndogo cia maithori iria cikĩtio nĩ maabithaa a borithi barabara-ini nene ya Uhuru Higwhway. Ngaheha ino icũngĩrĩirio nĩ ikundi cia nyanake iria inyitaga mbaru gavana wa Nairobi Mike Sonko iking'athanĩra na mbũtũ ya maabithaa a ũgitĩri hĩndĩ ya gavana Mike Sonko gwikinya wabici-ini cia EACC. Mimi sijachokoza mtu, kwa nini unanizuia kupita? Githagathago-inĩ gĩkĩ andiki amwe a mohoro mekora hatika-ini na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Sonko haha aroneka agĩkinyangĩrĩrio thĩ. Sonko ekinyĩtie wabici-ini ici thutha wake gũcukĩrwo kũrĩ maratathi mamwe ma bata agararire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na cira wa mĩgũnda. Sonko watu wamwachilie. Kandarathi cia kĩara kĩa Dandora no ũngĩ wa maũndũ marĩa Sonko arorotwo nĩmo agĩteanĩria gũcukĩrwo gũkũ. Mwaka-inĩ wa 1997 Sonko aroiga nĩohirwo maita mana na ũguo ndarataũkwo nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria maũndũ mamwe kũrurumũrwo na nĩathitangĩtwo na gũcoka kũrekererio. Sonko akoretwo agĩkinya wabici-ini ici mahinda kwa mahinda agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno, ũndũ ũrĩa arorota maabithaa amwe a honge ici atĩ marĩ na muoroto wao kĩũmbe no ti mbara ya ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.